Matongoretio ni uria wari senator wa kaunti ya Kajiado Peter Ole Mositet hamwe na atongoria angi a ruriri rwa ukabi maugite kuringana na miario iria ikoretwo ikiuma tunua-ini twa atongoria matiganite guku bururi-ini yahota gutonyereria bururi irima-ini ria mugayukano na rumena. Kwa sasa hivi tunaelekea katika njia inayoleta utangano katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya matusi, na matusi haitoki kwa wale watu wa chini, inatoka kwenye watu ambao wanajiita viongozi. Gukiri uguo atongoria aria marugamirire iturwa cia guteka ni moritio metheme na miario ingithoga thayo wa bururi ni undu wa uteti. Tondu bururi uyu ri umete kundu kuraihu muno na bururi uyu nduonekire o uguo raithi na haria marenda gutonyereria bururi uyu ri no marehere bururi uyu thina. No na kuri uguo migwi yao mamierekeirie kuri mwaho wa munini wa president aria marauga ni magire president gitio kiria kimwagiriire na kuringana nao riri ni ihinda ria Uhuru gutongoria na niwe metereirie akamahe mwerekera wa mwaka wa 2022 na nitwe bio katiba iria twinayo giti kia rais nikio kinyitireire bururi nikio kihotete ku define ati boundary ya mihaka itu ati Kenya ihana atia ni tondu wa giti kiu kire ingioya andu aria othe maraimira ni undu wa kurugama na mirugamo ingi hinda riri ingimoria meherere uteti na marekererie Uhuru arute wira ni tondu hinda riake ria kuruta wira ritirira kinya muthia. Minister wa ugitiri Fred Matiang'i wa ugima wa mwiri Mutahikagwe na wa maria maturigicirie kirieko Tobiko ni meriga guthie kaunti-ini ya Kajiado no nao makienda mutongoria wa bururi AHEO GITIO. Handu-ini ha Inooro TV, Njitagwo Gathoni wa GITIO.